Makĩria ma bamĩrĩ 40 kuma kaunti-inĩ cia Laikipia na Machakos nĩ igunĩkĩte na gwakĩrwo nyũmba njega kuma kũrĩ rũhonge rũmwe rũtarĩ rwa gĩthirikari rwa Habitat. Nyũmba ici kaunti-inĩ ya Laikipia ciakĩtwo matũũra-inĩ ma Naibor, Kandutura na Laigan, Laikipia rũgongo, na ciakĩirwo bamĩrĩ iria igũmĩirwo nĩ ũkĩa biũ. Housing for low income earners. Si kweli? Sasa hawa wako mbele sana. Kwa hiyo wakati nasema affordable housing, kuwa na nyumba ni kitu muhimu sana. Usianze kusema ungepewa hiyo pesa, ungeenda ununue mabati, mbao, ujinyegee kakasoja kana kafani. Waki ũyũ no ũrehete hamwe ayuthi a matũũra maya magathomithio kothi cia waki. Hawa watu ambao tumeshapea training watapata kazi kama mafundi, na tusiwe tu ni fundi wa kujenga tu, tunataka mason, nini, carpenters, kwa sababu nyumba imejengwa. Igongona-inĩ rĩa kũhingũra imwe cia nyũmba ici na gũtuga ene, mwandĩki ministry-inĩ ya waki kaunti-inĩ ya Laikipia Gĩcuki Mwangi nĩ orĩtie ayuthi kũhĩmbĩria kothi cia moko, akiuga kũrĩ na tabarĩra nyingĩ cia waki, ũguo ayuthi marĩ na kothi cia waki nĩ mekũgunĩka mũno na mĩeke ya mawĩra ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kwĩyumĩria. Fanya carpentry, fikiria viti utafanya kitanda. Tumesema tumepata blanket mpya, tupate kitanda. Vivyo hivyo, kuna maji yanakuja. Maji yakija, tutahitaji plumber. Plumber naye ataweza kueneza maji kwa nyumba na kadhalika. Waki wa nyũmba ici ũrongoreirie andũ arĩa matarĩ na ũhoti wa kwĩyakĩra, gũkũ gĩkundi gĩkĩ kĩa Habitat gĩkiuga muoroto wakĩo nĩ kũhe andũ arĩa marĩ na ũkĩa makĩria mweke wa gũikara nyũmba iria iramaheithia itĩo. Kama manyumba watu zaidi ya familia 40 wamepata manyumba permanent. Hiyo sio jambo? Haya. Gũkĩrĩ ũguo, thirikari nĩ ũrĩtio gũteithĩrĩria andũ arĩa marĩ matũũra-inĩ matarĩ na ũhoti wa waki kũgerera mũtaratara wa waki wa nyũmba cia raithi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci.